Taukirwo. Muke mukiatia. Yeah? Mutekete na keno. Yeah? To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Sesheni ya Inoro TV. Maria toko hariye Inoro thaithatũ atwarithia na rĩmwe anduthi kũnyitwo birigiceni-inĩ ya nduthi iria irauta watho. Cannot continue this way, honestly. Ama namna gani? Hatuwezi kuendelea namna hii. I mean, that kind of madness is becoming too much for all of us, and we cannot accept to live that way anymore. Atongoria na ikundi kwĩitũrũra nĩ mĩtugo mĩũru ya atwarithia amwe a nduthi. President Kenyatta gutongoria igongona rĩa gũkũngũĩra atumia. Mutongoria wa ODM Raila Odinga gutongoria kambĩini Samburu rĩrĩ mbũtũ ya UDA yuma kaunti-inĩ ya Kwale. Na arutwo gũthiĩ na mbere na gũikarĩra kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana. Shokaria gaba cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kanana wa mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 nĩ mũthenya ũrĩa wamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia na njĩra ya kũrora mamwe ma moritũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra na hihi gwetha kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa atumia makoragwo makĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩũmbe na nginya thĩinĩ wa ũteti. No mũthĩ thĩinĩ wa Taukirwo mũno ũrĩa tũkũrongoreria mũno makĩria ũmũthĩ nĩ atumia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya thĩ yothe handũ ya rũma. No twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Mũriũki wa Mũchoki kana nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũrĩ hamwe na Stanley Kenyanjui mbere ya tũkinyĩte harĩ Taukirwo tũkwamba tũkũmenyithie mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria, President Uhuru Kenyatta ni athanĩte gwĩkwo mũngũrũrio wa nduthi bũrũri-inĩ wothe nĩguo kweheria atwarithia a nduthi arĩa matarathingata mawatho ma barabara, akĩerekeria marakara make kũrĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi arĩa maronekire makĩnyamaria mũirĩtu arĩ ngari-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. President Kenyatta ni athanĩte arĩa marekire gĩko gĩkĩ methanwo nao na makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Macawadi wa mũrĩithi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩyo ĩgiĩ mogarũrũku marĩa marekwo mwena ũcio wa nduthi.
Akiaria bende ya kigomano gya gukungwira muthe wa atumia kaunti-ini ya Nairobi, President Uhuru Kenyatta ni athanite gukorwo na mungururio wa atwarithia manduthi bururi-ini kuothe na gukorwo na wandikithania mweru iri ta njira ya kuruturura aria maratabania mitugo itari miagiriru barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho ma barabara. Have ordered a crackdown on all boda operators starting here in Nairobi and moving across the country. Akimenereria giko kia bisa ya mutumia uronekire akinyamario ni atwarithia manduthi kaunti-ini ya Nairobi, President ni ateterithitie bata wa gutia atumia akiuga ni thirikari ithie na mbere na kunyitirira onjoria nini no nginya onao meke uria mabatine gwika. And most definitely it is not a license for you to strip and remove dignity from our women. No. No. We want to work together with you. We want to help your business prosper. But you must also do your bit. Kwa sababu wateja wenu ni hawa wakina mama. Watakuwa wateja wenu kwa njia gani ikiwa nyinyi wenyewe munawatokosea heshima vile mumewakosea? Ona gutwika rubonge rwa nduthi ni runyitaga itemi rinene bari gukuria utonga wa bururi na kubuthia mithiire ya aingi, ukui wa mirigo na gukinya muingi kuria ngari itangikinya, President ni athite bonge cia watho kuoera ikinya aria marathukia kioneki kia thirikari gia gukiria onjoria nini. Na mimi nauliza viongozi, tafuteni hawa wabaya katikati yenu muwaondoe. Ibida-ini riu President ni abete ateti mukana akimoria matekaingiri uteti bari mungururi uyu amuriria wonjoria wa gasira na bururi-ini wa gasira. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Masi wadia wa Murithi. Taba tuikarie hari riboti icio ciegie nduthi. Atwarithia a nduthi aria mekunyitikana magithukangia ngari kana gutharikira matereba riria kuoneka mutino gatagati ka ngari na nduthi ni megwikora hateka-ini ya guoko kuraihu kwa watho. Mukana uyu urutitwo ni minister wa ugitiri guku bururi-ini Dagitari Fred Matiang'i akiuga ni kuruguritio mugururio wothe bururi-ini wa gwethana na atwarithia a nduthi aria makoretwo bakinyarira muingi oria mogaruruku ruhonge-ini ruru merigireirwo gwikwo kumana na giko kiria kionekire barabara-ini ya Wangari Maathai kia atwarithia a nduthi makinyamaria muiritu umwe ndereba Jenga boy ni ataririe ndeto ino. Marorete wabici nene cia ruhonge rwa ugitiri bururi-ini magikumithia giko kiria kironekire muthe wa gatano barabara-ini ya Wangari Maathai, ndereba mutumia akihithukirwo na agitharikirwo ni nyanake itarari na tha nake atari na mumuteithia thutha wa ngari yake gukuruhanio mutino-ini wa barabara na nduthi. Ni uru kuruta mutumia nguo ona gigikuyu ni uru ni mugiro na ndikirumi ciana cieroreire arume meroreire andu agima biu matari aguruki mena hakiri njega biu giko kiu marekire tutire na kindu gia gukungwira umuthi tatumia umwe witu hali iyo. Turahoya Matiang'i arute wira wake, Kinoti arute wira wake, na munene wa borithi arute wira wake. Turenda kuona atumia acio matwara arume acio tondu maretwo ni arume makorwo mabundithia arume aria angi. Ndeto ino irurumurite marakara ma minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i guku akiuga thirikari ni yambikite mitaratara ya gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi na muoroto wa kugacirithia mitugo miega gatagati kao. We cannot continue this way honestly. Ama namna gani? Hatuwezi kuendelea namna hii. I mean that kind of madness is becoming too much for all of us and we cannot accept to live that way anymore. That indeed we had started actually developing reforms. These reforms will be very, very, very tough. You see, some years ago, as government, we give concessions, tax concessions, so that borders can become cheap, and so people can support themselves. But that generosity has been abused. That time has come. Nothing short of a very ruthless and radical reorganization of that border sector is going to solve us. Oho aria makoretwo magitabania ciiko ta ici na matire macemania na watho Matiang'i merite magarurire na oho
mathikiririe ciugo ici na kinyi. The Inspector General has begun the process of cleaning up and revetting all these Boda operators. That's why he has collected over 200 of them already, and some of those who have criminal records, we will keep them and hound them before the law. And please understand and work with us. We now have all those people. The IG tells me that even the particular gentleman who actually stripped that woman, we now have him in our custody. No gikundi kimwe giatwarithia anduthi mucii wa Nairobi maugite ti uthioru makiuria thirikari iregaregerie mikane yo amu rucamio ruu ruraiguo ni atwarithia othe ega na oru. No undu uria wekekire Forest Road na thirikari yonyene irauga atiriri andu aria mekire uguo nitumanyitite uguo nitwarigwa ati ithuĩ angi turaharacwo ni undu wake angikorwo ni anyite turehoya acio ti andu maguikarania na andu ni maikaranie na ohwo na kuu nigiko kirurumurite marakara makiria kuri aria makoragwo makirwira ihoto cia mwana wa muiretu matongoretio ni FIDA makiuga matigukira nginyagia kihoto kia muiretu cio kioneke na ngeige aria manekora agithagathago-ini ta kiu. Riboti Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi tagwo Jenga Wabui. Jenga na riboti atwarithia andu makiria magana meri tauni-ini ya Nairobi ni maikitio ngono na guthitangirwo mahitia maguikia uturo wao na wahuthiria angi a barabara ugwati-ini thutha wa gwitikira mahitia mao mahuritwo faini ya ciringi 35,000 o umwe wao. Mugururio wa kuhitana na atwarithia anduthi yukite mathaa manini tu thutha wa atwarithia angi 16 guikio ngono makigwetanio na giko gia gutharikira nderefomu muiritu na kumwaura nguo barabara-ini ya Wangari Maathai thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Toria Kate Muthoni aratarĩria. Muthenya umwe thutha wa mbica gutamba nenda-ini cia ukinyaniria ikionania ndereba umwe muiritu agitharikirwo ni gikundi kia atwarithia anduthi thutha wa mutino wahanikire barabara-ini ya Wangari Maathai, riu atwarithia 16 ni maikitio ngono guku mihango ya gwethana na ngigithia na mbere. We have 16 suspects in police custody. We have increased the number, the net of our suspects, and we want to make sure that we get everyone who was involved in that particular incident and bring them to justice. Kumana na gicajama kiu kiria gicungiriirie marakara ma muingi na atongoria, riu thirikari ni yambiriirie mugururio wa gucarania na atwarithia aria makoretwo makiagarara mawatho kuria mucii munene wa Nairobi. Atwarithia makiria ma 200 manyititwo magathitangwo na makahurwo faini ya ciringi 35,000 o mundu. As at this morning, we had impounded 913 motorcycles and arrested 229 suspects. Munini wa komanda wa borithi wa kaunti ya Nairobi augite kumana na riu borithi matikuhuruka ginyagia matigira atwarithia anduthi ni mararumira mawatho mothe ma barabara ginyagia ma mwihubire na oho gutire mutwarithia ogwetikiria gukua athii makiria ma eri. Any boda rider will be expected to be wearing a helmet, a reflector, will be expected to have undergone a training and has a valid driving license. The motorcycle is insured and will not allow them to carry more than 1 billion passenger. Mihango ya kuhitana na atwarithia anduthi mucii munene wa Nairobi irerikana gukorwo igithi na mbere kwa ihinda kuona ni kuri na miena imwe ya tauni ino atwarithia ya marutirwo mukana matigathie. But just like any other motorists, boda operators will be expected to operate within the law and in accordance with the traffic law. We will not expect them to come to certain parts of the city where bodas are not allowed to go beyond. Riboti cia atwarithia anduthi gutharikira athii angi o hamwe na gucina ngari riria umwe wao aguthwo ikoretwo ikiyumiria o mwaka indi gutire makinya ma watho makoretwo magitacukio kaingi na nikio riu akenya marehoka ati mugururio ria thirikari yambiririe sekta-ini ya ukui wa nduthi no gukorwo na uguni hari kuotomia ciiko ici na makiria kuona ati namba ya nduthi irathi na mbere kuongerereka guku bururi-ini. Riboti Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Eki Muthoni riboti iro tukire riu ene muthenya wa umuthi atumia. President Uhuru Kenyatta ni atongoretie bururi gukungwira muthi wa atumia thiini wa thi kuria ahingurite thukuru wa mathomo megi uigananu uria uretanio na First Lady Margaret Kenyatta ni agathiririe makinya maria atumia guku bururi-ini makoretwo magikinyokia niguo kwiyaka kugacirithia miturire yao na uguo guteithia bururi uri wothe toria wa boi wa macharia aratarĩria.
Thukuru-inĩ wa thirikari muciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo gwekĩirwo igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia. President Uhuru Kenyatta akĩrugũria rũhonge rwa gũthomithania maũndũ ma atumia na ũkũria wao. Rũhonge rũrũ rũgĩtanio na Margaret Kenyatta. President oigĩte rũhonge rũrũ nĩ ihinda rũtigĩrĩre mwana wa kairĩtu na ũrĩa mathomo make mathararirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩacoka kĩrathi, noho rũthondeke mĩtaratara ya ũrĩa atumia arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ mangĩarahũka rĩngĩ. To develop strategies for putting women at the center of a green and sustainable post-COVID recovery agenda. No atĩtĩrithĩtie bata wa bũrũri gũthoma na maũndũ ma nahau kabere na akoria a Kenya metĩkĩre kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩrĩa atumia a bũrũri ũyũ marĩ nakĩo, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri kwandandũka. The issue of gender equity is not an issue for the women of the world. It is an issue for the citizen of the world, which includes the men. Mwena-inĩ wake First Lady Margaret Kenyatta arahinyĩrĩria bata wa atumia kũingĩrio mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere ona mĩeke ya ũtongoria, gũkũ akĩgathĩrĩria arĩa makoretwo makĩgeria kũhũrana na haro iria iratũngia atumia. Creating this valuable opportunity to help others find their voice and to celebrate the valuable contribution of many individuals who have steered forward the journey of empowering our women and girls, individuals who have worked tirelessly to eradicate all forms of violence against women and girls. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ First Lady wa Rwanda Janet Kagame, ũrĩoho ahinyĩrĩirie bata wa andũ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, akiuga atumia na ciana nĩo marahutio mũno nĩ ũgarũrũku wa rĩera. You have demonstrated with the hard work and principle of a truly empowered woman, that though support is valued and welcomed, a community, whether united by experience, race or gender, can look inwards for solutions. Igongona-inĩ rĩrĩ atumia morĩtio matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu anini, no na mamanyite guoko na kũmonereria njĩra cia ũrĩa mangĩyaka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kiwambui na riboti ũkũngũĩri ũyũ nĩ ũtabanirio matũũra-inĩ matiganĩte na atumia kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makũngũĩire mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ na njĩra ngũrani. Kaunti-inĩ ya Murang'a kwa mũhiano, mambura maya matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi magĩtongorio na gĩkundi kĩmwe kĩoĩkaine ta Ruthless kĩrĩa kĩrũagĩrĩra ihoto cia atumia. Victor Kĩmũthia auma kĩharo-inĩ kĩu kĩa Mũmbi. Ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mambura maya matabanĩirio magĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa Roots na kĩrĩa kĩrũagĩra ihoto cia atumia. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩhinyĩrĩria atumia kũrũgama kũhũranĩra iturwa itiganĩte mategwĩtigĩra. Ona atumia makĩũrio gũkanyitĩrĩra atumia aruna arĩa marahũranĩra iturwa na makamathura nĩguo kũhingia watho wa ũiganania wa arũme na atumia mbunge-inĩ ciothe. Koguo no njũria atumia arĩa maumĩrĩte matikagie na guoya, na tũramenya nĩ mũgũcemania na maũndũ maritũ, nĩ mũkũrumwo, nĩ mũkũintimidatwo, mũkĩragwo maũndũ maingĩ na mamwe moru mũno ona ũtangĩenda gũkanaririkana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa ingĩra atumia, we are equal to the task, na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie nĩgetha tũthurwo, because what a man can do, a woman can also do better. No tũrahoya ithurano cina peace, tondũ matũhe peace magagũtũrumwo na ithuĩ nĩtũkũhota kũhanyũka, nĩtũkũhota gũtwarana nao athuri na nĩgetha tũhote ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrũĩrĩra iturwa citũ. Atumia nĩ makoretwo mahũthĩrĩtwo ũru kwa ihinda iraya mũno, no this time round tũraugire tũtigũthura mũndũ atĩ tondũ no tũramuona, no nĩ tũrabatara kũmenya nĩkĩ ena kĩo kĩa mũtumia. Kaunti-inĩ ya Kiambu mambura maya matabanĩirio wabici-inĩ cia Gavana James Nyoro ũrĩa wĩranĩire kũnyitĩrĩra atumia arĩa marũgamĩte. I am going to support you ili mpate your rightful position katika society in Kiambu. Ĩno noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩhetwo atumia kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ Margaret Gachagua, mũtumia wa ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Nyeri. Kwĩna atumia maendeleo ya wanawake, kwĩna aspirants kuma kũndũ guothe kwarĩrĩria mũthenya wa atumia na kwarĩrĩria ũhoro wa breaking the bias. Breaking the bias nĩ kuga gũcenjia ũrĩa gũikaraga, atumia kuonekaga ta andũ atũhũ, atumia kuonekaga ta arĩa riko mangĩhota kũruga, atumia gwĩtĩkĩrio matuĩke onao atongoria na magĩe na mũgambo
thiini wa thirikari itu ya bururi. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you muno Victor Kinuthia riboti yo tugithi na mbere na gũkũngũĩra atumia tukoba twikire ukinya hau tukinyĩte na twacokereria tukire uteti tukumenyithia ucio naguo ũratamburuka na njĩra ĩtariĩ atĩa. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Westhill Shelters Limited leo nitumurehire broti mwena wa Juja Farm Art Center na ofa ya 450 hado ha 500. Broti cino kilomita nini kuma Thika Super Highway na cie kondo kwina mai na thitima ondo mwena gari cio kui wa muingi. Broti ciena ready title deed na no urihe kahora kahora. Thimu ni 0727 200 100 kana tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor office L20. Madam, tunanukia poa kama asubuhi fiti. With new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. No menye umuthi nyumba ndirenda thie kothisi. Abo tiga ziko. We, nini ndakureheire Lakeview Gardens Keno. Ndakurehera Babu Estate nyumba cia Sagana na rugo kutwe Makuyu Greens. Guku no wake nyumba yaku ya guikara, mukawa, holiday homes, kana kile gĩothe ũkienda na thogora no 1.1 million peke yake. Wigwatire plot ya 50 by 100 kilomita imwe tu kuma bara yake no Marwa dual carriage kurigania na cukuru wa Makuyu Girls. Uhoro makiria hura 0710 520 520 kana 0719 603 780. Warie na Wajiko. Wale hakazi umuthi ukambiriria gwa karutio. Craven Estate, crave for quality. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii neo maendeleo modheru marorete Nyeri na nikio Sabini Project Limited marakuhe mweke wa kwigwatira broti handu prime ongeka nyumba cia biashara ona kana cia guikara haria gatatu Nyeri kurigania na Kiamũirũ primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. Huko nĩ kũndũ ũtangĩtigithia kwĩna perimeter wall maĩ ona thitima na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million broti ya 50 by 100 na warĩha milioni ĩmwe ukambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Project Limited, sensible real estate.
Nitoshokeria tukumanyithie uria oteti urathie na mbere. Mutongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja ni uritie atongoria honge-ini ciothe cia bururi ihatumia giteo akiuga mieke ya atumia nio iteithagia gukora gwa bururi. Odinga auritie thirikari ihanyukie kunina kigiriko kia ng'aragu iria gomeire matura ma rũgongo rwa bururi na gutiga aikari ana ukia kumana na ikuũ cia mahiũ. Julius Kariri wa Munene atinda kaunti-ini ya Samburu neno ni riboti iria tuharĩirie. Wamba Maralal kaunti ya Samburu ni matura maria mahingũrĩte thabarĩ cia mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kiumia gĩkĩ na kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta Maralal. Odinga amũkĩrĩtwo na andũ iyo na nyĩmbo cia ũndũire, mũingĩ ũnyotire ndũmĩrĩri ya kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Tuko pamoja Jubilee na ODM, tuko Azimio. Sawa, kwa hivyo ukiona mimi niko hapa, Uhuru yuko hapa. Jere andu akirima munyiterera muthuri ureko twe hamwe oyo no gweka uria Uhuru arekaga. Sote tunasema rais wa tano wa jamhuri ni Raila Amolo Odinga. Odinga uri umagaritwo ni mbuto ya atongoria ya Azimio la Umoja ni agathirie gicigo giki ni kuhanda muhano mwega wa kuonania urumwe thengi ya kaunti na gukura mutukanio wa ndũrĩrĩ. Kwa hivyo sio wako Azimio la Umoja ambayo inajaribu kuweka Wakenya wote nini pamoja. Litarere tukahe Raila Amolo Odinga nigetha atuike president witu niguo kati huo na tondu ni muikaranĩtie wega na andũ aitũ gũkũ rĩ litarere na ithuĩ tũcokie ngatho niguo. Iguru wa ciranĩro ma mairi ya Azimio la Umoja ikuire aikari, Odinga uritie thirikari yethe njĩra cia kunina gĩtango kĩa ng'aragu kũrĩ aikari na mahiũ. Kuna baa la njaa hapa kwa sababu ya ukame, sio? Chakula nitakana hapa kwa njia ya dharura, sio? Nikirudi Nairobi nitapiga simu kwa Uhuru ili chakula iletwe hapa mara moja. Ihinda riu mutongoria uneranĩire gũkanaiga mabata ma atumia ngoro-inĩ ya utongoria wake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩrĩtie rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrakũngũĩra mũthĩ wa atumia. Mtu ambaye hawezi kuheshimu mama, mtu ambaye ni mjinga, sio? Mpaka tuheshimu mama wetu. Wengine kwa sababu ya ubaguzi ya kihistoria wamama wamebaki nyuma. Zamani elimu ilipoanza hapa wanawake walikuwa wapelekwe shule. Batoni ya Odinga ni ukirire mbuto ya Kenya Kwanza ni kiria maruga ni kugeria gwetha njĩra cia kũrangĩra kura ciao na ĩndĩ maugire matirĩ na nganja gũtirĩ waro gakungĩrio mĩhang'o ya ithurano. Kaunti cia Wajir, Meru, Kisumu, Nairobi ikĩragĩra gĩathĩ gĩacio na mũtongoria wa Azimio la Umoja. Odinga atigĩire aikari a Samburu ndũmĩrĩri ya kũgacĩrithia ũgitĩri wao oro hamwe na kũgacĩrithia ihoto cia atumia mwena ũyũ. Ribotera Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maralal kaunti ya Samburu, gĩtagwo Julius Kariri wa Munene. Thank you Julius, na riboti ya kuma Samburu. Na kĩo kĩama kĩa Devolution Empowerment Party DEP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Meru kĩraitũ mũrũngi nĩ kĩingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja. Rĩu kĩama gĩkĩ kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ irĩ rungu rwa Azimio kũhũrĩra ndebe Raila Odinga itanya-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Gavana Kĩraitũ augĩte amemba a kĩama gĩkĩ nĩo maiguanĩire maingĩre thĩinĩ wa Azimio. Augĩte kĩama gĩake nĩ gĩkoretwo gĩgĩtindĩkĩrĩria mbeca makĩria gũtwarwo matũũra-inĩ na Odinga augĩte atuĩka president gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mbeca iria ciũnganio nĩ thirikari nene iria igayagĩrwo thirikari cia kaunti na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũmanyita mbaru. Igũrũ rĩa mbeca makĩria augĩte Azimio ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra ya andũ ethĩ na kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe. Naguo mwao wa Kenya Kwanza no ũrathiĩ na mbere na kampeni ciaguo na mwao ũcio ugĩte atĩ ũrĩ na mĩbango ya kũrirũkia ũtongoria kana ũtonga wa maĩ-inĩ kũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ tondũ noguo ũngĩguna aikari a gĩcigĩrĩra gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula oho nĩmeranĩire gũteithũra mathĩna marĩa matũire marũmĩrĩire andũ a gĩcũa-inĩ ta kwaga taito cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matũre mahana ta mathikuota. Mwena wa Lungalunga kaunti ya Kwale
niko atongoria Kenya Kwanza matafanĩtie mĩcemanio yao ya kwĩyendia kũrĩ a Kenya mĩeri 5 mbere ya gĩthurano kĩnene. Matarĩrie ũrĩa marĩ na mĩbango ya kũnyitanĩra na atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kaunti ĩno nĩguo mĩbango ĩrĩa magathondeka wona mahotana gũtongoria bũrũri ĩgatwarana na kĩrĩa kĩragia aikari a gũkũ. Serikali ya awamu ya 5 ya Kenya Kwanza itashughulikia mambo ya historical injustices zenye watu wa pwani mumeumia, lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ruto nyinyi mtapewa ile mnastahili kupewa, kwa sababu anasema tuende chini, tuanze uchumi wetu chini. Tunaweka bilioni 50 ambayo itakuja in world levels, ambayo mwanabiashara atapata pahali ya kukopa 5,000, 10,000 na analipa bila ya riba. Kuri gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ meranĩire kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra maĩ marĩa mamarigicĩirie nĩ mamaguna, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ũtongo wa mahiga ma goro marĩa marĩ icigo-inĩ nyingĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ werahĩrwo nĩ aikari. Madini yoyote yakipatikana, yule aliyelinda hiyo ardhi miaka nenda miaka rudi, ile jamii imelinda hiyo ardhi miaka nenda miaka rudi, na ile kaunti yenye ile minerals iko ina mugao inaitwa local component ambayo lazima ikuje kwa jamii za hapa Kwale. Nendeni mpige kura kwa sababu mnataka shule na elimu kwa watoto wenyu. Nendeni mpige kura kwa sababu mnataka ardhi zenyu zikombolewe na zirejeshewe wenyeji. Nendeni mpige kura zaidi ya hiyo kwa sababu mnataka heshima kwa wapani. Atongoria aya maugĩte mũingĩ wĩna itũmi nyingĩ cia kũmehokera bũrũri ũyũ na nĩkĩo marathiĩ na mbere na kũmathing'ĩrĩria magatua itua rĩa gũtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto kwambĩrĩria mweri wa kanana ta president wa gatano wa bũrũri. Tunawaomba mtupigie kura, tufufue uchumi, tuteremshe bei ya chakula, turudishe deni ya Kenya chini, kwa sababu hao watu wa Azimio wakiingia deni itaongezeka maradufu, bei ya chakula itaongezeka maradufu. Na sisi watu wa Kwale tulijipanga zamani, ndio maana maeneo bunge yote manne sisi tuko katika Kenya Kwanza. Tutakwenda na chama cha Kenya Kwanza kwa sababu ndio tunajua maslahi yetu yako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Egio Gathoni nĩ riboti yo tuma mũno ũcio wa gĩcũa-inĩ nakĩo kĩama kĩa ũteti kĩa The New Democrats nĩ gĩthaganĩtie mũcemanio wa gũthomithia ahũranĩri iturwa ngũrani arĩa maratanya kũrũgama nakĩo mĩtaratara ya wamũrani o ũndũ ũmwe na ũihũria wa fomu cia IEBC. Chairman wa kĩama gĩkĩ Thuo Mathenge na mũnini wa mũtongoria wa kĩama oro kĩu Jimmy Kibaki maugĩte kĩama kĩao gĩtirarũgamia mũndũ kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, no nĩ meharĩirie gũkorwo magĩthiũrũrũka bũrũri wothe handũ warũma kwendia kĩama gĩkĩ. Gũkinya rĩu kũrĩ na andũ 90 arĩa monanĩtie wendi wa kũrũgama na kĩama gĩkĩ gĩa TND. na nĩtũroiga mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩte candidates kana aspirants othe a kuma Nyĩrĩ nĩgetha moke matrainwo ũrĩa magĩrĩire gwĩka, nĩgetha mũndũ akĩiyũria fomu akamenya ũrĩa akũiyũria fomu na nĩgetha agacokia kwa IEBC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩtũgũcoka tũthiĩ o county thĩinĩ wa Kenya tondũ kĩama gĩa TND tũrafield all the candidates in 290 constituencies na MCA mothe na governor mothe na senators tondũ TND no mũhaka ĩgakorwo rĩ part ya kũform thirikari after August 9th. Here in Mount Kenya area especially, we are very focused on doing things in a different way. You remember in the past elections, there was a lot of euphoria about political parties. Now you will find that people are scrutinizing citizens, or candidates should I say, as individuals. And those individuals are the ones we want to bring into TND
so that they stand a good chance of winning. We are not so much focused on presidential politics at this stage. We are more focused on local politics, be it in Nyeri, in Kisii, in Samburu, all over Kenya. And we have candidates actually in many other areas apart from Mount Kenya. Tutigana na shigi utetiriu. Hari nyumba igana rimwe. Nyumba 35 ire na gorofa makiria igire guthie na iguru ire iri gwatine wa kumomoka. Matora ma Nairobi, Kiambu na Naikuru makigomerwo ni ugwatio makiria. Ripoti ya ruhonge rwa miako guku bururi-ini rwa National Construction Authority yonanetie ati nyumba imomoka kumana na mwakire moru wa mafundi kwa kuhuthira indo cia miako iria ifatie na nginya micoro miuru. Karonjero wa Maina ni anatararia ndeto eno. Ripoti cia nyumba iramomoka itura-ini ria Regen Kino kaunti-ini ya Kiambu ti undu mugeni bururi-ini ni amu ruhonge rwa waki bururi-ini NCA riboti-ini yao ya mwaka muthiru raugire ati hari o nyumba igana rimwe ire na gorofa igire guthie na iguru nyumba 35 ciri ugwati-ini wa kumomoka. Kwa ihinda ria miaka 30 mihituku riboti iyo yonanitie ati nyumba 87 ni imomokete na igacungiriria ikuo 200 na wonje wa magana ma andu. Itumi cia nyumba kumomoka kuringana na NCA ni ithatu nene: wira utari kihariro wa mafundi ugicungiriria kumomoka kwa nuthu ya nyumba iria imomokete, gicunji kia 40 kia nyumba imomokete ni uhuthiri wa indo cia miako itakinyanirie ikiro, na gicunji kia 36 kia nyumba imomokete kumana na micoro itakinyanirie ikiro ya nyumba. Overall, everything went wrong from materials to supervision, and that is very clear and can be seen. Amwe aaki ona gukiri uguo marateta thogora wa iguru wa kuheo marua ma mwako ona utekite ithabu ria kugura kieya kana mugunda. Kwa muhano, hari mwako wa nyumba ya shiringi milioni 5 wi mwaki urabatara marua ma survey ma shiringi 800, taito ya kuonania haria urenda gwaka ni haku, marua ma ruhonge rwa maria maturigiceirie rwa NEMA, marua ma makiria ma shiringi 60,000. Urabatara marua ma acuri a miako maria marihagirwo gatagati ga gicunji kia 5 kinyagia 20 harĩ 100 kia mbeca cia mwako ucio. Muhano, nyumba ya shiringi milioni 5 ukarihira gatagati ga shiringi 250 kinyagia milioni 1. No urabatara marua ma mwako maria marihagirwo shiringi 21,000 mita 1 kwa 1. Mucoro wa mwako ukarihira gicunji kia 1 gia thogora wa mwako, na ici ni shiringi 50,000. Kibau kia mwako ni shiringi 30,000. Uthurimi wa miako na marua ma uikaro ni shiringi 5,000 o imwe, na ucoke urihe shiringi 250 kuri ruhonge rwa miako bururi-ini NCA, na ndutarite marua ma thitima, ma mai na mutambo wa gute mai. Ene miako marauga thogora uyu wa marua uroya makiria ya nuthu ya mbeca cia mwako wothe. So we are asking our developers to be very careful to employ the right procedures in construction, to use the right materials, and to have their work properly supervised. Nona gukiri uguo ugumania wa kwenda kuhonokia mbeca hari ene mwako, mafundi, ene kandarathi, acuria nyumba na maabitha a thirikari cia kaunti aria marugamirire miako hamwe na a ruhonge rwa NCA ni imwe cia maundu maria macungiriirie ngero ici cia kumomoka kwa nyumba guthie na mbere. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Naikuru nicio igumirwo ni ngero ici na njira nene, hari nyumba iria imomokete 6 hari 10 imomokete irikite gwakwo, 4 ikamomoka igiakwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tugicokereria thiini wa Taukirwo umuthi turamenya ciĩgiĩ atumia na ũteti. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩrĩa aiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari yakwambũrire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakwa anga nĩekũnderute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega. Mwarimũ Stanu acokete na ibindi mwaki atĩ nĩ wekaga mũno nĩ gũka tene ũmũthĩ tondũ kuga ndĩraraga kũrĩa nyuma. ciuge nĩ ũgũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru
wekenere ginya omebaru na ifidi jerushua cia mwalimu Stanu thĩinĩ wa View Sasa. Iyo kaja kirari ni mbere ya thutha ndina ngirigana riri mũrakiona handũ no kambia gwaka hapo. Top Care Land Investment Limited twikurehera jenga papo hapo nema wa Top Care wareha ngirigana rimwe ukajia gwaka guku ni kuo Juja Paradise phase 19 ndimwĩrire waruta ngirigana rimwe ugetikĩrio gwaka hau maĩ gũkũ phase 19 nĩ bo thogorani nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 575,000 only rotisi cia gũkũ Juja tũcerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Moriega niye jitago Janet kuma ukukua Lesedi Developers Limited guko turi omothe twe mwenoe wa Muthara handu hakuhe niamu kuma haria Thika Super Highway ni kilomita 9 tu na no gerere mwenoe wa haria Thika Kigajo kana kigerere haha witire mulo ta wita Muthara Green Acres tuganite icunjĩ cia 40 by 80 tokana na bei bashirira makiria ya shiringi 399 kana ngikenda 399,000 na ni cash price offer nigetha igwatire mwaka wa kwinitira buroti no mwenoe wa county ya Kiambu ni raithi muno niamu tatu gututumira ritwa Muthara utume kuri 23934 orege nikiugo Muthara utume kuri 23934 dirikana twina visit omuthenya chitari marihi dirikana tuma kiugo Muthara kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Niko papi. My wonderful Kapagara Elders introducing surprise! Wow! Hiya, Kapagara Ngano! The latest from Team Kapagara, Rare Premium All Purpose Flour. Ichangamkieni! Nakukaa poa Aki. Chapo is so sweet, man. Abanivo uncle. Aya, nakunapoka ni watu. Auntie ambako utakadipon. Abanivo tuli. Abanivo. Na rĩu ona cabaci nĩ tũrarĩa kuma Team Kavagara Raha Premium Baking Flour Avanivo tũrĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wimuga mwikari wa Nyangate. Abari tanjitagwo Kevin Wilson Njoroge Kimani aka Kevo KCCK ndiramuvoya kura cia MCA wandini ya Nyangate na chama cha kazi tondu nikio kiama kiria kirarora masirai mabururi na muno masirai ma Nyangate. Chama cha kazi, kazi na pesa. Kazi na pesa. Kukiria nyikire nduranyitwo na hanini wewe haho tugitire no handu ha gweka uguo ni gututhumbura uratuthumbura hingura imurango utihingura murango uyu eke twambe twibange nigetha tuke we muke atia mutekite ndakeno To protect your
family from germs? Use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩa tũkĩrĩ mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio thĩinĩ wa Taukirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Taukirwo ya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ĩtahutĩtie nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũratwĩrorera gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, arĩ mamu wanyu, mũndũ mũcianĩirwo nake, mũtumia waku, kana nginya kana gaku gakairĩtu. Ũguo arũme marĩ othe na nginya atumia marĩ othe, ũmũthĩ mũthenya witũ tũrĩ ithuothe tũgĩteithĩrĩria gũkũngũĩra atumia. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Taukirwo nĩ tũkorwo tũkĩrongoreria mũno makĩria harĩ iturwa cia ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkũringithania na mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mũno makĩria marĩa makuhĩrĩirie gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro. No mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũgũcokia na thutha tũmenye rĩrĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya wa kanana mweri wa gatatũ wanjĩrĩirie gũkũngũĩrwo kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Mũthenya ũyũ wanjĩrĩirie gũkũngũĩrwo mwaka wa 1977, nĩ mĩaka ĩigana ona thutha wa bũrũri wa Kenya kuona wĩyathi. No rĩu tirio rĩarĩ rĩa mbere mũthenya ũgũkorwo ũgĩkũngũĩrwo kũrĩ mwaka wa 1990 nĩrĩo kana nĩguo warĩ mũthenya wa mbere atumia gũkorwo magĩkũngũĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩ kũgoma magomire magĩtetia mĩrutĩre ya wĩra hĩndĩ ĩyo kana mĩaka ĩyo. Ũguo kuma tene atumia nĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria. Rĩtana rĩa mwaka ũyũ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia nĩ kũiganania arũme na atumia nĩgetha tũgĩe na rũciũ rwega. Ũndũ ũcio gũkinya rĩu ndũrĩ ũrakinyanĩra to thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Tũringithanie arũme na atumia gũkũ bũrũri-inĩ, tũcoke tũrorie ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya ũteti kana thĩinĩ wa iturwa itiganĩte. Wa mbere kũringana na rũhonge rwa ndari rũrĩa rwatabanirie kana rwataririe andũ mwaka wa 2019, arũme gũkũ bũrũri-inĩ nĩ anini kũrĩ atumia. Atumia nĩ milioni 24 na arũme nĩ 23.5 kana na nuthu. Ũguo nĩ kuonania haha atumia na aingĩ. Gũkinya hau tũkinyĩte, mũndũ angĩrora ũingĩ wa atumia na arũme acoke orio kana arũme kana atumia nĩ waingĩ thĩinĩ wa iturwa itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũtoĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo hana aya kũrora atumia aya kana ũingĩ wa atumia, auge atumia nĩ waingĩ, no maũndũ nĩ mũgarũ na ũingĩ wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 27 mũhari wa kanana nĩ wageririe kũhũra atumia njeki kana kũmongerera hinya thĩinĩ wa iturwa itiganĩte, na to cia ũteti tu nĩ nginya cia kwamũrwo. Gĩcunjĩ kĩu kiugĩte gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa arĩa mathurwo iturwa-inĩ cia ũteti kana maamũrwo matigakorwo marĩ arũme kana marĩ atumia. Thutha wa gatiba ĩno kũhĩtũkio, watho wa gatiba waugĩte o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte thirikari ĩtigĩrĩre nĩ kũrathondekwo mawatho nĩ mbunge ma gũtigĩrĩra watho ũcio nĩ wakinyanĩra. Mbunge ndĩahotire gũkinyanĩria ũhoro ũcio, na nĩkĩo kũrĩ mwaka wa 2020 ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ atarire President Uhuru Kenyatta kana akĩmwandĩkĩra marũa akĩmwĩra nĩ ũndũ tondũ mbunge nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia watho ũcio na nĩ watho ũrĩ gatiba-inĩ. Ũguo nĩ kuga mbunge ĩrĩ ho kwa ihinda rĩu mũgarũ na watho, ũguo abunje mbunge. Kũbunja mbunge nĩ kuga ambunge othe mateanĩrio kana arĩa mathurĩtwo mateanĩrio gũkorwo na ithurano ingĩ njerũ, ũndũ ũrĩa ũngĩarehire gĩthogothanio kĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ gũkiuga rĩu ithurano itabanio mwaka ũcio wa 2020 na gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ tũrĩ no kĩngĩatabanirio. No kũringana na Maraga twagĩrĩire kũrũmĩrĩra kana hĩndĩ ĩyo rĩu agĩtara President Uhuru Kenyatta augaga twagĩrĩire kũrũmĩrĩra watho, ti kwaga gwĩka ũndũ atĩ tondũ nĩ tũrona bũrũri nĩ ũkũrika thĩinĩ wa gĩthurano na thutha wa mĩaka 2 nĩ tũgũkorwo na gĩthurano kĩngĩ. Twanjia kũrora moritũ marĩa megũkorwo ho twaga kũrũmĩrĩra watho. Andũ no mathiaga igoti-inĩ makauga to nginya twĩkiona tondũ maũndũ macio nĩ megũkorwo makĩhutia bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhĩnga mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa watho. No ningĩ ũndũ ũcio ndwakĩhanĩkire
tondu tutiri turahingia turita bururi watho ucio wa gatiba wa mwaka wa 2010 rĩrĩa rĩu tucoke na thutha nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 turore arume na atumia ririkana harĩa kabere tuna atumia no aingĩ nĩ turore kana haha nĩ aingĩ harĩ gĩturwa kĩa magavana hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2017 na ũthuthuria ũyũ nĩ kũringana na kambuni ya ũthuthuria ya Tifa magavana mathurirwo marĩ 48 atumia marĩ 3 tu thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2017 anini ya magavana arume marĩ 40 atumia marĩ 7 maseneta arume marĩ 48 atumia marĩ 3 agĩkorwo nĩ ũranyitane na ithuĩ ũririkane we nĩ wacangĩire na njĩra nene harĩ maumĩrĩra maya mothe angĩkorwo nĩ waikirie kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2017 ambunge mathurirwo marĩ 267 atumia mathurirwo ambunge 23 tu haha gĩturwa-inĩ kĩa MC haha nĩho ũhoro wothe ũrĩ arume arĩa mathurirwo tamaka marĩ 1338 riri atumia mari 96 tu na nĩ waige nĩ kũririkana hana kabere tugire atumia nĩ waige kũringana na rũhonge rwa ndari rwa mwaka wa 2019 haha rĩu nĩho atumia kana iturwa ciao ihana ta iraingĩha tondũ nĩho makoragwo makĩheo iturwa cia gũthukio maseneta agũthukio mari erĩ atumia mari 18 na koguo rĩu haha nĩho maroneka ta marĩ aingĩ ambunge arume 7 na atumia 5 ma MCA 650 marĩ atumia na 97 marĩ arume koguo ũguo nĩ kuonania thutha wa gĩthurano kĩnene atumia makaguthurwo na njĩra nene no ciama itiganĩte cia gĩũteti ikageria kũmokĩrĩria kana kũgeria gũkuhĩrĩria kũhingia watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ gatiba ya 2010 atĩ kĩama oro gĩothe no nginya gĩtigĩrĩre kũrĩ na atumia atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩu na angĩkorwo matiathurirwo magakiamũrwo kana magathukio nĩ kĩama kĩna atongoria arĩa othe mathurirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩu rĩ arume marĩ 1731 kuma gĩturwa kĩa gavana gũikũrũka tondũ president ndakĩrĩ mũtumia mũnini wa president ndarĩ mũtumia kana ti mũtumia no atumia arĩa mathurirwo nĩ 100 tu rĩa 79 ndenda ũringithanie namba ici cierĩ 100 rĩa 79 na 1731 no tumaga ũhoro ũyũ wothe ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ ithuĩ aiki a kura na arĩa makorwo magĩthondeka watho na nginya maũndũ megiĩ ũndũire makoragwo makĩhutia ũhoro ũyũ na njĩra nene no ningĩ kũrĩ mwena ũngĩ atumia matongoretie kũringana na ũthuthuria ũcio ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ kambuni ya Tifari harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania atumia marĩ mbere ya arume harĩ kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na ũkĩa kana gũkinyũkia mĩtaratara ya kũnina ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atumia marĩ mbere koguo atumia matitigĩtwo na thutha harĩ maũndũ mothe no ningĩ tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mathabu na mahũthĩro ma mbeca ũguo nĩ kuonania gũthondeka budget ya nyũmba kana thĩinĩ wa makambuni manene makorwo magĩthondeka ũhoro wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca arume na atumia nĩ ta maiganaine harĩ ũhoro ũcio no harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania na kũrũgamĩrĩra ũkĩa kana mĩtaratara ya kũnyihia ũkĩa atumia marĩ mbere na haha point ĩno ya mbere atumia nĩ makoretwo makĩhũrĩra ndebe na ũhoro ũyũ kana na ndeto ĩno na kũringana na ũthuthuria ũrakĩoneka nĩ ũhoro wa ma atĩ mũtumia angĩthurwo arĩ ta mũtongoria ungumania nĩ ũgũikũrũka tondũ nĩ makoragwo manyarĩte ungumania kana mamenete ungumania kana makarega kũingĩria thĩinĩ wa ungumania ũkĩringithania na arume ũguo nĩ kuonania mwena ũcio arume nĩ mendete ũkĩringithania na atumia tũrore ũhoro ũngĩ wa mĩaka 10 ĩgũka kuma haha tũrĩrĩ atumia kana ũhotekeku wa atumia gũkorwo marĩ iturwa-inĩ itiganĩte andũ nĩ moririo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma haha tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩrĩ no gũkorwo na ũhotekeku wa mũtumia gũkorwo arĩ president gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 nĩyo maugire harĩ na ũhotekeku wa mĩaka 10 ĩgũka no tũkorwo na president mũtumia ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thĩ wa nuthu ya andũ arĩa marekĩirwo thuthuria marona hatarĩ na ũhotekeku mũnene wa mũtumia gũkorwo agĩtuĩka president no harĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩcunjĩ kĩa 78 marauga mũtumia no atuĩke mũnini wa president ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte ũguo nĩ kuga
ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ na mwĩhoko na mũtumia arĩ mũnini wa president noti arĩ president we mwene. Haya tũrore imwe ya mĩhĩnga kana moritũ marĩa atumia makoretwo makĩhĩtũkĩra kana makorwo makĩhĩtũkĩra harĩ iturwa itiganĩte cia ũteti. Gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa 50 kana nuthu ya andũ arĩa marekirwo ũthuthuria ũyũ marauga atĩ atumia maga kũingĩra ũteti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthurwo. Angĩkorwo rĩ mũikia wa kura nĩ wandĩkithĩtio ũrĩ ta mũikia wa kura ũmenye we haha nĩ hori kwaga gũthura atumia. Gĩcunjĩ kĩa 39 nao maraugire atĩ atumia maga kũingĩra ũteti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Nĩ kwaga mbeca na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũririkane ciama ciothe cia ũteti nĩ ciĩtagia marĩhi rĩrĩa mũndũ ararũgama gĩturwa oro gĩothe, ona gũtuĩka ciama imwe nĩ ciugĩte nĩ ikũnyihanyihĩria atumia marĩhi ma kũhũranĩra iturwa ici, na harĩ imwe ciugĩte arĩa marĩ na mawathe na ikundi ingĩ ta icio nĩ megũkorwo makĩehererio marĩhi maya. Ningĩ mbeca cia kambĩini nĩ ibataraga kana na gĩkĩro kĩnene mũno. Wona ũteti wanjia mweri wa gatano kuma tarĩki 29 ũgũkorwo nĩ indo ta matishati, ngũbia, ngari cia gũkombora, imero, mĩcemanio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ta macio, na maũndũ macio mothe nĩ makoragwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ, na nĩkĩo atumia maremagwo nĩ kwaga mbeca kũringana na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 34 nao maraugire atĩrĩrĩ atumia maga gũkorwo marĩ ũteti-inĩ tondũ matiĩtĩkĩtie, matirona ta mangĩhota gũtorania na arũme, matirona ta mangĩhota gũkorwo magĩkinya hau. Koguo kwaga kwĩtĩkia kũu gũgatũma onokorwo mena wendi ũcio rĩ ai makona haha tũtirona ta tũgũtoria, koguo makaga kũhũranĩra iturwa ici. Gĩcunjĩ kĩa 34 nakĩo kĩrauga atĩ mawĩra ma mĩciĩ ta kũrera, kũramata mũciĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ maratũma atumia mage gũkorwo makĩingĩra ũteti-inĩ. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 34 ningĩ atĩ nĩ gũtiganĩrio nĩ ciama cia ũteti, atĩ rĩrĩa hena mũtumia na mũndũrũme na marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩna, ciama nyingĩ cia ũteti ukona nĩ irerekera mũno ũyũ wa arũme, nĩ kuona hihi mũndũrũme nĩ ũkũhota gwĩka kambĩini, mũndũrũme nĩ ũkũhota kũriũnga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩetha kura. Koguo ciama nyingĩ igatiganĩria mũtumia kana ikera mũtumia rekera tu mũndũrũme ahũranĩre gĩturwa kĩu. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 25 ningĩ atĩ atumia matiendete ũteti, nĩ mamenete ũteti. Harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 23 ningĩ marauga atĩ atumia matikoragwo na ũũgĩ wa ũteti, na kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ atumia matihotaga kwaria ũrĩa arũme maragia, rĩmwe mĩario nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya arũme na nginya irumi. Harĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 16 nakĩo kiugĩte atĩ atumia matirĩ na gĩthomo kĩiganu, gĩthomo kĩa mabuku gĩa gũkorwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte. No ningĩ ona tukirora maũndũ maya mothe rĩ aikia kura nĩo maga gũkorwo magĩthura ateti marĩ atumia. Tũringithanie bũrũri wa Kenya mabũrũri marĩa tũrigainie namo harĩ ũhoro wĩgiĩ atumia gũkorwo magĩthurwo marĩ ambunge. Tũngĩrora mũtaratara ũyũ wothe nĩ ona harĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa nĩguo tũrigĩtie, bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie na gũkorwo magĩthura ambunge atumia na gĩcunjĩ kĩa 61. Bũrũri wa Burundi kabũrũri kanini onaho karĩ mbere itũ marĩ na ambunge atumia na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana. Bũrũri wa Tanzania president wao nĩ mũtumia, gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana kĩa ambunge ao nĩ atumia. Bũrũri wa Uganda ũrĩa tũrigainie naguo haha gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa ambunge ao nĩ atumia. Bũrũri wa Sudan ya mũhuro, bũrũri wa Sudan ya mũhuro wĩ mbere itũ